Tabarĩra ya wathire kũna Inooro TV kiumia gĩkĩ yerekeire gĩcagi-inĩ kĩa Njũkĩ-inĩ Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga. Gũkũ tũranyitwo ũgeni nĩ mũthuri ti Baracio wa Gĩcobi marĩ hamwe na mũriũ wake James Kariuki makĩenda tũmateithĩrĩrie gwetha mwarĩ wao ũgwĩtwo Monica Njeri kana wa Marũa ũrĩa nĩ gatagatĩ-inĩ ga ciana 11 cia mũthuri ti Baracio. Marĩtwa njĩtagwa James Kariuki wa mũthuri ti Baracio, no rĩtwa rĩrĩa rĩũĩkaine rĩake andũ mamũĩ ka Mũcũng'ũ. Itũra rĩrĩ nĩ rĩa Kegua na rĩ thĩinĩ wa Njũkĩ-inĩ, na kĩrĩa gĩtũmĩte tũmwĩte mũbana ta Inooro nĩ my sister worire etagwo Monica Njeri, na rĩtwa rĩrĩa andũ marĩ moĩ etagwo wa Marũa, na kũthi gwake aumire gũkũ 2000 na 2000 nginya rĩu ĩyo nĩ mĩaka 25. Koguo tukiona ti ũndũ wa kawaida ona gũtuĩka no akorwo abikire gũkorwo ekarĩte kahinda kau atarĩ acokia makinya na mũciĩ. Ũcio nĩ mũjaruo, kĩmwana kĩa mũjaruo me Abaembu na makĩri. Magĩgĩthiĩ tũtingĩkĩmenya atĩrĩrĩ, nĩkathire kumagwo nĩ gũcokagwa tũtiarĩ na mwana rini. Rĩu tũkauga rĩu atĩrĩrĩ, nĩtũgũcaria ndawa ĩ, kũrĩa arĩa mekwenda kũraca ĩ, no matũteithie. Wa Marũa kwĩrĩkanĩte aumagarire ta mũndũ wathiaga ithũkũma mwaka-inĩ wa 2000, ĩndĩ kuma hĩndĩ ĩyo ndaigana gũcoka na mũciĩ. Wa Marũa aumire gũkũ ta mũndũ wathiĩte kwetha, na kuma athi rĩrĩa mĩaka yathire kĩthiĩ kĩthi tũkĩona na thi mũno, tũkĩona nĩ kũrorire, koguo nĩkĩo tũmwĩtĩte nĩgetha mũtũtethererie kũmwetha. Ĩ hihi mwĩciragĩria wa Marũa athire kũ? Athiĩte kwetha, athiĩte kwetha kũburio ta barĩa mangĩ mathiaga kwetha, no twĩciragia ona ngĩrĩ nĩ kũbika angĩ anacoka na mũciĩ, no rĩu kuma bau tũtingĩbota kũruta ũira mwĩganu wa kũrĩa athire. Koguo matukũ mathi mũno tũrona nĩ wega tũmwĩte nĩgetha mũtũtethererie kũmwetha. Thabarĩ ya kũmwetha mwamĩambĩrĩirie kũ nginyagia kũ? Kanjuge wa Marũa kĩndũ 2000 na kĩndũ 5 nĩ twegĩtue ekaraga Nairobi, na tũgĩcunguca mũno tũkĩrwa athiaga kanitha ici ciĩtagwo Legion Maria, na nĩ twathiũrũrũkire na kanitha icu Nairobi na gũtĩ bandũ ona bamwe twamwĩgirie, ona gũtuĩka no gũkorwo akinya kũu na acenjirie rĩtwa tũkĩaga kũnyitanĩra rĩtwa, koguo tũkĩgĩa na ũndũ wa kũmwaga na twathiaga face to face kanitha thĩinĩ nĩgetha tuone kana nĩ tũkũmwona tũkĩmũmenye na cura, no tũtiagĩa na umithio wa kũmwona. Mũngĩtua gũtarĩria rĩ, wa Marũa arĩ na maũthĩ mahanaga atĩa? Ũnini wake ndarĩ mũraca na arĩ mũceke, ndarĩ na mwĩrĩ warĩ mũnene, na ũkũrũ wake arĩ na mĩaka 28 akiumagarũka tondũ nĩ warĩ mũkũrũ kũniũ kahinda kau. Nayo mĩgendere yake rĩ, mũngiuga nĩ mũndũ waikaranagia na andũ atĩa? Nĩ mwana warĩ mwĩrĩtu mwega, mwĩrĩtu arĩ mũceke, arĩ na ũboreri na atarĩ na ũthiũ mwariĩ, koguo na ndarĩ maũndũ maingĩ, koguo ũguo nĩguo abanaga. Bamĩrĩ ĩno ĩkiuga ihoru oro ũndũ ũmwe na ithenya rĩa kũrwo nĩ mwendwa wao rĩtũire rĩthamakaga thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ. Gũkorwa ithenya rĩu, ithenya rĩu rĩa rĩake rĩu atakoragwo bo, nĩ tuonaga arobo tondũ tũtirĩ twaruciũpu atĩ nde muoyo, koguo e muoyo. No nĩ muonaga he mũndũ wanyu ũtarĩ ho ũmwe? Nĩ tuonaga he mũndũ ũmwe atarĩ bo, na nĩkĩo bamũrirwe gacunjĩ ka mũgũnda agoka bau no bwangĩikara. Acoka gũkũ mũciĩ, acoka mũciĩ nĩtũgũkena mũno na tũmũcokerie ngatho ituma nene. Mũngĩmuona mũthĩ ta wa ũmũthĩ rĩ, nĩ atĩa mwĩriragĩria kũmwĩra? Tũngĩmuona mũgũnda wake ũguo. Nĩ mũgaire indo ciake? Ĩĩ. Tukati tũngĩthĩnĩka atĩ angalia kũrĩ naku naku shamba iko na cia kũrĩa iroku, no kũrĩ ũndũ mũthũku baba. Ĩĩ. Ũguo no wende acoke na mũciĩ? Ĩĩ mũno. Amemba a bamĩrĩ ĩno makĩarĩria Margaret Njeri wa Marũa makĩmũria ahũndũke na mũciĩ. No ndĩmwĩre Monica Njeri kana wa Marũa, ta bamĩrĩ nĩ tũkoretwe tũna gĩcayo kĩnene nĩ ũndũ waku gũkorwa wagĩte kabinda ka mĩaka 25, na mĩaka ĩyo 25 tũkoragwo na kĩrĩgĩrĩro nĩ ũgacoka. Angĩkorwo kwĩ mũndũ agĩkũbĩtĩrie, kaba ũngĩgĩcoka nĩgetha twethe bĩtia kũrĩa rĩaumĩte, nĩgetha tũtuĩke ya kũiganĩra ngoro citũ, tondũ ngoro citũ ikoragwo irona thirĩ nĩ kwaga, koguo no tũkũmicaga ona arĩa watigire mateku magĩkũmenya ona ũgĩkĩmamenya, na nĩgetha mũtũrĩre ũtũbũthĩre na ngoro citũ ciĩganĩre. Amarwara ma mũciari maitũ na no nginya njuge acoke mũciĩ mena mathiko mamatĩtiganaga atĩ kuma waigua ĩ oke mũciĩ na andũ arĩa atigĩrĩre no marakena mũno nĩwe acoka gũkũ nĩ wega mũno andũ mone. Ũngĩenda gũtũkinyĩra thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya wathire kũna Inooro TV, twandĩkĩre ndũmĩrĩri nguhĩ orona kana ũtũhũrĩre kũhĩtũkĩra namba ĩno ĩrĩ thĩinĩ wa gĩcicio gĩaku. Ĩno nĩ tabarĩra ya wathire kũ kuma gĩcagi kĩa Njũkĩ-inĩ Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, na niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna.